Mishamani ya thao ni kore tokuo. No na nidhadi na mbere na nitu, na riatuiriganite na PS kana o elected readers nito agree ithuothe nito kubunjia thayo na tukiuga o mundu athie na mbere kubunjia thayo kuria ari niguo muthenya wa masuja tugakorwo ithuothe niturakora tukinyitanira kuguo PS yakibunjia thayo mwena uri ungi mundu ungi nake na mushemanio to muthe ni maigua kanithaini ndirabunjia thayo so this is part ya mushemanio ya kubunjia thayo as elected readers na readers ya Kirinyaga turaugire we shall put our political differences aside tuambe tunyite mutongorio wa bururi Kirinyaga na tubunje thayo kuguo thayo ahunje na inge matingibunjeria kanitha kamwe wa kanitha ka indike baria na arahunjia kanitha wa ICK tuguko ni turabunjia kuguo uria wendi abunjie uria we mwe ahunjie ithuothe twarie ndeto eriko kuguo ti kuga ati PS kibicwa thi kuria ari Kirinyaga ndi ari kuo. I would have been there, but yeah. Unfortunately, I was having some other commitments. On akia kibuja mweno osho, na nida huja mweno yungi. There is no kuga ati leaders, matira anjita nirande tuyo. Tuko pamoja. Nengu anda kuga, nidara anjita baru. Maudo mashu ma unity ya Kirinyaga. Tondo tukaga unity, maendere, hatare unity kutere maendereo. Tukerane wega muno toke hamu iduothe ato ngolia a tabaka baribari, tote kwishidi ya Kirinyaga mbere. Ne tuhetwo gitio muno ni thirikari gukorwo ni ithuĩ tukahundi macuja ndĩ ya mũico gũkũ na thirikari yũkaga na indo njega tũreciria no wega ona tũkĩaragia unity tũcokanĩre twĩciria atĩrĩrĩ to thirikari ĩna resources rĩ nĩ kĩĩ tũngĩũka kwĩra raici atwĩkĩre tamu yake ĩtenathira na ngenda kuga ũndũ ũcio wothe mũndũ wothe wa Kirinyaga ataranyita mbaru ndendete Kirinyaga kahinda ga ciaca nĩ karĩkinya o mũndũ ete oketie kura.